Wabici-inĩ cia kanjũ ya igeranio kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE ma mwaka ũyũ marekereirio, kũrĩa mũtaratara wa kũrekereria kĩgeranio gĩkĩ ũtabanĩtio na njĩra ngũrani ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere, amu mwaka ũyũ minista wa gĩthomo ndananĩrĩra marĩtwa ma arutwo kana thukuru iria itongoretie kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũrenda tũthiĩ tũcenjetie mũtaratara wa atĩ mwana wothe to gwĩka wega tu mathomo-inĩ ma mabuku, atĩ kũrĩ ciana ingĩ ciĩkaga wega maũndũ-inĩ mangĩ na rĩngĩ gũkaga kuoneka. Hihi ngĩcirĩrĩria no gũkorwo nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũharĩrĩirie ũguo atĩ rĩrĩa CBC ĩrĩũka tũtirĩragwo anga nũ wĩkire wega makĩria ma ũrĩa ũngĩ, tondũ oro mũndũ arĩthimagwo na mwena ũrĩa Ngai amũteithĩtie naguo kana competence ĩrĩa arĩ nayo. Kũringana na Machogu, arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ nĩ marekire wega ũkĩringithania na arĩa maikarĩire kĩgeranio kĩa mwaka wa 2021. The mark of the highest candidate rose 4 points from 428 in 2021 to 431 in 2022. Mwaka ũyũ nĩ gĩkĩtwo wega kĩgerekanio na mwaka ũcio ũrathirire, na ũndũ ũcio no ũkĩrĩ ũndũ mwega, na no twacoka twaigua atĩ arutwo arĩa marĩ na mawathe mwaka ũyũ arĩa mekĩte wega nĩ aingĩ gũkĩra a mwaka mũthiru. Makinya marĩa matacũkĩrio nĩ thirikari ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo marerekana nĩ marateithĩrĩirie kũhĩtana na thĩna wa ũici wa igeranio, amu arutwo 252 a kuma ceceni 9 no maranyitĩkanire na mahĩtia matiganĩte. These candidates have been scored 0 in the subjects where they engaged in such malpractices. Nonetheless, the affected candidates' overall mark will be computed less the mark awarded in the affected subject. The candidates will receive their examination results and will transition to secondary school. Machogu augĩte mĩhang'o ya arutwo gũthura thukuru cia sekondari iria magathiĩ yagĩrĩire kũrĩkĩrĩrio tarĩki 16 mweri wa Januari mwaka tũrorete. All the candidates whose results I'm releasing today will be admitted to Form 1 under the 100% transition policy. There should be no case of any parent or guardian keeping their children at home when admission to Form 1 are opened up, as this is against the constitutional requirement. Kũringana na Machogu, maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa arutwo a ngirĩndi ya gatandatũ magakorwo magĩtũmwo mwaka tũrorete kũrĩ o mũrutwo o hamwe na thukuru ĩrĩa marekĩire kĩgeranio gĩkĩ nĩguo gũteithĩrĩria arimũ kũrũnga na gũbanga gĩthomo kĩa arutwo aya. The TSC has moved quickly to develop guidelines on staff to handle the learners who will be joining grade 7. So apart from the 30,000 that we shall be employing, we shall also be developing guidelines on those others that we shall be deploying to help in that grade. These guidelines will be released to stakeholders in January. Kũringana na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, kũrekererio gwa KCPE ya mwaka ũyũ wa 2022 nĩ kuga atĩ mũtaratara wa gĩthomo nũgũkorwo ũgĩcokereria harĩa warĩ mbere ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, kũrĩa oho Machogu augĩte gũtigarĩte kĩgeranio kĩngĩ kĩmwe tu gĩa KCPE mbere ya thirikari ĩteanĩirie mũtaratara wa 844 na kũhĩmbĩria mũtaratara wa CBC guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba ya igeranio gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.